Mbĩtĩka cia mahenya ma kĩbũrũri ma thukuru cia sekondarĩ marĩa megwĩkĩkagĩra thukuru wa kothi ya ũrutani ya Kĩgari kaunti ya Embu na itirĩhĩtwo. Kevin Kiprop ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa form 1 thukuru wa Sinoni thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩwe wĩyũkĩte ũvotani thĩinĩ wa ivenya rĩa mita ngiri 5 kũrĩa avotherire ndagĩka 14 sekondi 18.7 mbere ya Ronald Kipkoech kuma gĩtarũ wa kĩu ũrĩa ũvotherire ndagĩka 14 sekondi 19.2 nake Andrew Kipto wa gĩtarũ kĩa Nyanza aeganĩra na namba ya kathatũ kũrĩa avotherire ndagĩka 14 sekondi 21.8. Thĩinĩ wa ivenya rĩa mita ngiri 3 mwena wa Eritu, Anna Peroe wa kĩrathi kĩa form 2 thukuru wa Kiambogo kaunti ya Nakuru nĩwe ũtongoririe kũrĩa avotherire ndagĩka 9 sekondi 42.2 mbere ya Mary Nyaboke wa gĩtarũ kĩa Nyanza na Damaris Chepkemboi wa Rift Valley. Sikuwa natarajia nachukua leo, naweza kutarajia bilianda mpaka nikasikia mwili inaenda peke yake. Kwa future nataka nivunje record kwa 5000. Hewa ilikuwa nzuri kwetu, but nashukuru Mungu kwa kunipea upendo na nguvu nikaweza kumaliza hiyo mbio nikiwa wa kwanza. Sikuwa na expect kushika number 1, but nimeweza kushika number 1. Thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mwaka ũyũ kuma na ateng'eri engĩ a mahenya makuvi gũkĩringithanagwo na mĩaka ya navau kabere. Mercy Chebet ũrĩa nĩ njorua ya bũrũri ya mahenya ma mita 100 na mita 200 kũrĩ ateng'eri arĩa marĩ thĩ ya mĩaka 20 nĩwe wĩyũkire ũvotani mahenyarĩ macio. Ivenya rĩrĩa mita 100 mwena wa Imwana, Kulet Edward kuma Rift Valley nĩwe ũtongoririe aumĩtwe thutha nĩ Ali Jawa wa Gĩcuarĩ. Mũrũ wa nyina na Ferdinand Omanyala ũrĩa nĩwe njorua ya ivenya rĩa mita 100 Afrika nĩwe Omurwa Isaac wa thukuru wa Alliance ĩrĩa ĩrĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri arĩkirie arĩ wa kathatũ ivenya rĩrĩu. Thank you. I want to be like him. I can say that he's my inspiration, a great inspiration to me, because in Kenya I can say 100 meters, short races in general, for the past 2 years it was not on the limelight, but in the contribution of my brother and other sprinters, it's now a very good race. And the Ministry of Sports, kama wanaweza tupatia easy wa improve our trainings, we'll be doing well. Rĩkũthira kwa mbĩtĩka ici kũravingũra mwaka wa gũcokera kwa mĩthako thĩinĩ wa macukuru na avotani a mbĩtĩka ici makĩvarĩrĩra gũkarũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa macindano ma gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa Afrika marĩa magekĩka bũrũri wa Tanzania. Inooro TV kuma Kĩgari kaunti ya Embu, mbĩtagwo Peter Mungai.